Kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya waki wa barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe na gũcoka gũnyitithania kaunti ya Nyandarua na ya Nyĩrĩ nĩ kwarehete mwĩhoko mũnene kũrĩ aikari na arĩmi a mĩmera ĩtiganĩte atĩ mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩkũnyoroka. No thutha wa ihinda inini barabara ĩno ĩrĩa ĩtarĩirwo kũhũthĩra makĩria ma birioni inya nĩ yarũgamirwo nĩ watho wa igoti thutha wa honge cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kũhanda cira na mĩthingi ya atĩ wĩkĩri wa rami barabara-inĩ ĩno nĩ ũgũthũkia mũtitũ wa Aberdare hamwe na marĩa matũrigicĩirie. Bara nĩ yakĩanjirio kahinda kanini na kuma hĩndĩ ĩyo mĩeri ta ĩnana ũguo nginya wĩra nĩ twahingi nĩ ta kũhinga twahingire tondũ rĩu nginya aruti a wĩra nĩ twabutire na ti kũmabuta na kwenda nĩ wĩra wathirire. Gũkũ kaba tũhande waru na marigũ tondũ bara ĩno nĩ thũku biũ. Ũndũ ũyũ nĩguo wacũngĩrĩirie marori na iragita ici gũkoma haha, aruti wĩra ao metereire kũheo watho wa gũthiĩ na mbere na gwaka, ĩndĩ rĩu barabara ĩno ĩtuĩkĩte ruo kũrĩ aikari. Kaba ona bara itũ ĩngĩaikarire ũrĩa yaikaraga tene nĩgetha at least hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mageraga bara ĩyo na makĩgirĩkagirĩka mahiga-inĩ no rĩu thaa ici ona twahingũrwo ngari citiretĩkĩra kũingĩra. Twĩna kĩrĩa twakĩrigwo atĩ kaĩ twagĩthurire thirikari ĩhana atĩa angĩkorwo rĩrĩa twatũrĩte gũkũ tũtũrĩte tũthũkũmĩte tuonete mbia rĩu thaa ici ndũnyũ njerũ gũtirĩ mũndũ ũngiuga ena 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 mbia thaa ici in fact ona nĩ gũtahwo tũratahwo nĩ marũni. Nĩ ndeto irarakĩte atongoria a kaunti ĩno ya Nyandarua magĩtongorio nĩ ngavana Kĩariĩ Badirisha na kũrĩa maugĩte nĩ kĩeha tabarĩra ta ĩno ya kũguna mũingĩ ĩkĩrũgama. Kĩrĩa andũ a Nyandarua makoretwo makĩũria nĩ barabara ĩyo yanjĩrĩirio nĩ a baba aitũ na aguka aitũ ĩkĩrwo rami. Gũtirĩ barabara ĩngĩ ithuĩ tũrenda. No rĩu andũ mare behave kũrĩa Nairobi nĩ ta barabara ĩrakwo ya gũthiĩ gũtema mĩtĩ, ya gũthũkia nyamũ. Nĩ thoni mũno mũndũ ahetwo wĩra wa igoti na handũ okĩrĩrie gĩtĩ kũrĩa Nairobi oke Nyandarua one barabara ĩrĩa ĩrarĩrĩria ũhoro wayo nĩgetha arute orders, akaruta order cia gũcokia andũ a Nyandarua na thĩna. Badirisha aroiga ti kĩhoto andũ magĩthĩnĩka na onjoria hamwe na arĩmi magĩtara hathara kumana na gũthũka gwa barabara ĩno na rĩu akiuga no mũhaka methe njĩra ĩngĩ ya kũrĩkia tabarĩra ĩno gatagatĩ-inĩ ka ingĩ iria ciarũgamirio nĩ igoti. Rĩu maũndũ marĩa mothe maingĩ igoti rĩanarũgamia ti gũteithia mateithagia andũ a Kenya nĩ kũmahinyia mahinyagĩrĩria. Ta rĩu kũ Nyandarua nĩ twarĩ na na kĩganda gĩetagwo Midrand na nĩ kĩrĩku na indo ciothe ciĩ thĩinĩ no igoti rĩũkĩte rĩkĩrũgamia. Atongoria na aikari nĩ mahinyĩrĩirie kũgĩe na njĩra njega na mĩtaratara mĩega ya kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia mũingĩ kuona nĩo mararĩa ruo hĩndĩ ĩrĩa irũgamĩte. Wananchi nĩo makoragwo na the supreme power na tũrauga atĩrĩrĩ nĩ matige kũria president nĩ moke kũmũritũria Nyandarua atĩrĩrĩ barabara ĩno rĩ nĩ tũrenda ĩkĩrwo rami kana ndĩgekĩrwo na angĩkorwo iria ingĩ ciahingũrĩtwo tene irekĩrwo rami rĩ ĩno ya ndũnyũ njerũ ihithe ĩraga gwĩkĩrwo rami nĩkĩ? Rĩu no njuge bara ĩno tũgĩthondekerwo na ihenya ũrĩa kwahotekeka na hau hakinyĩte ona korwo mangĩkĩremwo na kũu matakĩhutĩtie ĩ kũu nĩ kwega nĩ kũragĩthiĩka haha mahutĩtie tũgĩthondekerwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.